Kumana na ũritũ wa COVID-19 ũrĩa ũthingithĩtie wonjoria na njĩra nene, atongoria ngũrani makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtacũkia makinya ma kuororohia ũrũrũ kũrĩ Akenya. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ndĩtigĩtwo na thutha kwaura mũrigo wa magoti na marĩhi mangĩ ciande-inĩ cia wonjoria kaunti-inĩ ĩno. Matatũ citũ nĩ twaririe nao na marĩhaga 50% na no megũthiĩ na mbere na kũrĩha 50%. Thoko no tũgũthiĩ na mbere tũtikũrĩhia. Boda tũtirĩhagia ithuĩ. Thoko-inĩ ya Ruiru kũrĩa tũcerete, endia mĩarĩro, irio nyũmũ na indo ta nyeni nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao, makiuga ikinya rĩa kwehererio marĩhi ma o mũthenya nĩ rĩkũmaikia mbere hanene. O mũthenya mũndũ wa mwarĩro wa kawaida nĩ arĩhaga o kĩbaũ. Na rĩngĩ nĩ ũgũtarĩrwo mĩrigo ĩrĩa yaingĩra, nĩ ũkorwo kauma na ngũnia ta ici nĩ ũgũtarĩrwo kĩbaũ ngũnia. Rĩu maũndũ mau mothe nĩ meheretio. Tondũ tarĩu ũngĩtuĩka hihi nĩ ũgũkokeria ciringi 500 kana 1000 ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũrĩha ciringi 50 kana 60 na nĩ wakinya nĩ wehererio, nĩ kuuga atĩ he handũ wanyitĩrĩrwo na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu maugĩte mbeca iria mararĩhaga nĩ megũcitwara maũndũ-inĩ mangĩ na ũguo nĩ mekũhota gwĩtiria marũrũ ma COVID-19. Tondũ tarĩu mbeca ta ici ũrarĩhaga gĩbaũ ngũnia ta ici nĩ ũngĩrĩhĩte makĩria ya ciringi hakuhĩ 1000. Na rĩu twehereirio guo rĩ, mbeca icio nĩ ciratũteithia. Mwendia oro wothe atekũrĩha kaunti na igwe mũndũ mũkenu na agacitwara mahũthĩro-inĩ mangĩ. Ũritũ ti mũnene mũno tondũ nĩ twehereirio marĩhi mau. Mbeca iria tũrona cia kũruta wĩra tũtirangaramia kũrĩha kĩndũ na kĩmwe, tũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũrarĩha gũkũ thoko. Igũrũ rĩa kwehererio marĩhi macio, onjoria aya no makenereire kũgitwo gwa kũrĩa mendagĩria, kuona rĩu yure kana rĩare nĩ marĩhotaga kwendia mũgarũ na hau kabere. Koguo endia nĩ tũraigua tũrĩ akenu mũno tondũ rĩu kure kana kware biacara no nginya tũhũre. Indo citũ itirathũka, mwendia ndaroirerwo. Onjoria inyuthi, masaruni, nduka, ahaki iratũ rangi, ibanda na nduka cia M-Pesa onao nĩ mehereirio marĩhi marĩa magathĩkagwo mwonjoria aga kũrĩha magoti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.